Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Kĩriga kĩgiĩ njanjo cia mahiũ kwaga mũkĩrigicũri, arĩmi magĩtũngia mũbango ũyũ ũregani mũnene. Nũ agatũthingatagĩria tũngĩgakorwo twĩyambĩtĩrie thĩinĩ wa M-Pesa icu tũrerwo tũrĩba mũrĩmi arĩbagwe na nacio kwoguo tiuga tũraregana na ũboro wa circular ĩyo. Arĩmi a macani Kirinyaga kũregana na mendekithia merũ ma kũmarĩha macani makiuga nĩ mekũmahinyĩrĩria. Na aikari a Kĩamaina Bahati na Ikuru gũteta kumana na wagi wa maĩ matheru. Nĩ thaa 7 cia mĩaraho mũthenya ũyũ wa tarĩki 19 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka wa 2024. Ngakĩhoka no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩgetha mũbango ũrĩa ũrĩ naguo ũkorwo ũgĩkinyanĩra ta ũrĩa ũbangĩte. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia na maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Tũgagĩkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũikarania na ithuĩ tondũ nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho, mũthuri ũmwe marĩ na mũtumia wake nĩ mambĩkĩte thabarĩ ya kilomita 123 ya magũrũ kuma taũni ya Narok gũthiĩ mwena wa Nairobi makĩhunjagia ndũmĩrĩri ya kũregana na ndeto ya ngero iria iratungio atumia na o ũndũ ũmwe na airĩtu o ũndũ ũmwe na njũragano. Patrick Kimani wa Ngigĩ o ũndũ ũmwe na mũtumia wake Josephine Kimani mambĩkire thabarĩ ĩno kuma kiumia kĩhĩtũku tarĩki 11 na makoretwo magĩthiĩ magũrũ merekeire mwena wa Nairobi kũrĩa mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ acemanĩtie nao itũũra-inĩ rĩa Maĩ Mahiũ kũrĩa matuĩkanĩirie merekeire Nairobi na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Thabarĩ-inĩ yao ya magũrũ ya kũhunjia ndũmĩrĩri ya gũkũmithia ngero iria iratũngia atumia na ciana cia airĩtu, tũcemanĩtie na Patrick Kimani na mũtumia wake Josephine Kimani taũni-inĩ ya Maĩ Mahiũ kũrĩa matuĩkanĩirie na maratwĩra thabarĩ ĩno yerekeirio kũhunjia ndũmĩrĩri ya kũregana na kũnyamario kwa atumia na airĩtu, ciĩko iria ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene mwaka ũyũ. Kĩrĩa kĩratũmire twanjĩrĩrie woko ĩno nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa maũndũ mathũkĩte, kuona ũrĩa atumia maroragwo ovyo ovyo, na tũrona nĩ kahinda kega ona ithuĩ tũ walk nĩgetha tũthiĩ tũkĩaragia na andũ njĩra-inĩ na ona tũhote kuonekana twarie na andũ thĩinĩ wa mitandao na TV nĩgetha tũhote kuona kana harĩa tũngĩhota kũnyitĩrĩra. Tunasaidiana na yeye kutembea kuhamasisha watu dhuluma za kijinsia, na tunaambia watu tupendane, tuwe na njia mwafaka ya kusuluhisha mambo ya ama migogoro nyumbani ama kazini ama popote. Ĩno nĩ kambĩini mambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku makiuga thabarĩ yao ya kũmĩhunjia matũũra-inĩ marĩa makoretwo magĩtuĩkanĩria ĩmũrĩkĩte kũmĩkinyia matũ-inĩ ma aikari a matũũra macio na marĩa marabanga gũtuĩkanĩria. Na wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta mĩaka 27 gũkinya rĩu kuma 1997 nĩ wĩra wa gũteithia ciana cia airĩtu iria cirorĩra mĩciĩ nĩ ũndũ wa kũheanwo na kũruithio na maũndũ mangĩ maingĩ. No nĩ tũcokete tũkoera nginya atumia tondũ nĩ gũkoretwo na thĩna wa atumia gũkorwo makĩhũrwo maũndũ maingĩ mĩciĩ-inĩ. Wamama ndio wengi wakipitia hizi shida, so mimi kama mama ninajua watoto wanapokosa mama ama mama anapotoroka nyumbani watoto wanaumia, na watoto wanapoumia hao ndio wana end up kwenda kwa manyumba ya watoto ama wanapotelea hata kwa mitaa. So tunasema mama akiwa sawa kijiji yote ama watu wote kwa jamii wanakuwa sawa. Thabarĩ ĩno yambĩrĩirie tarĩki 11 kiumia gĩthiru na maratanya gũkinya mũciĩ wa Nairobi tarĩki 23. Mĩra Naroko mweri 11 na Matumaini maitũ nĩ gũkinya Nairobi mweri 23 wa Dithemba, na kĩrĩa tũreka nĩ kwarĩria andũ ũhoro wa ũhoro ũcio wa kũrekarĩria maũndũ matarĩ mega, na arĩa me mĩciĩ kwarehe thĩna mũciĩ mũtikae kũgerana ngero, ariai, ikarai thĩ ta mũciĩ na mwarie. Okorwo nĩ ũremetwo nĩ mũtumia ona kaba kiumagare no ndũkae kũmũgera ngero. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari KNBS ya mũikarĩre na ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka mũthiru, atumia mirioni 11 gũkũ bũrũri-inĩ arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mũingĩ wothe wa bũrũri nĩ managerera mĩtangĩko na njĩra itiganĩte mĩtũrĩre-inĩ yao, aingĩ makĩnyamario nĩ endwa ao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Tũrĩ o hau ciĩgiĩ mbara cia kĩmũciĩ, ikundi imwe itarĩ kana gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari nĩ hamwe na ikundi itiganĩte nĩ cirĩkĩtie rĩtana gũthondekwo kwa mawatho marũmu ma kũng'ethanĩra na arĩa manyitĩkana na mahĩtia ma njũragano cia atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na gĩkundi kĩa Inspire Africa, mũigana wa atumia arĩa makoretwo magĩtũngio mbara cia mĩciĩ no kuongerereka ĩrongerereka na gĩcunjĩ kĩnene kĩracangĩrwo nĩ andũ a bamĩrĩ. Thirikari rĩu nĩ yũrĩtio kũrutithania wĩra na ikundi citarĩ cia gĩthirikari gũthomithia mũingĩ bata wa kũhe atumia gĩtĩo na kũnina ciĩko ici, na arĩa manyitĩkana na mahĩtia makoerwo makinya mahiũ ma watho. And killing anyone are people who are known to us, our husbands, our friends, our boyfriends, people who are close to us. So let's take time, first of all, to call out bad behavior. Number two, to advocate for the rights of not only women, but also the boy child, because they're also going through a number of issues. My call is let us integrate psychosocial and mental health interventions in all our curriculum, in all our interventions, and across. Bringing men is critical, because if a man is traumatized, he'll continue the cycle. If he processes it, then it appears and we can be able to break this. We are asking everyone, the fight for femicide and GBV starts with all of us. It starts with you and me. We are also reaching out to the media to work with us in terms of reporting. Tũgĩtigana na icio, aikari a itũra rĩa Heshima mairo 6 na kwa Buda wodi-inĩ ya Kĩamaina Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marũrũnganĩte magĩtetia wagi wa maĩ matheru ma mĩberethi. Marauga kwa ihinda rĩa ciumia 3 makoretwo magĩtaha maĩ na mĩgogoteni na angĩ na ng'ong'o, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũmaherithĩtie kũigana. Robert wa Maina no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa kwa Buda nĩkuo mũrũrũngano ũyũ wa mũingĩ wanjĩrĩirie. Ũyũ arĩ mũrũrũngano wa kana harĩ kiumia kĩmwe kĩrũmanĩrĩrio. Aikari a wodi ĩno magĩtetia thirikari ya kaunti ya Naikuru kumana na wagi wa maĩ mwena ũyũ kwa ihinda rĩa ciumia 3. Tũikarĩte ciumia 3 tũtirĩ kĩndũ na tũtirĩ indo cia kuonoreria maĩ. O ũrĩa twaheirwo rĩu tũikarĩte ũguo na tũtiraruga, ciana itirarĩa. Gũkũ twĩna thĩna mũingĩ mũno, tũtirethamba. By the way, tũrecũna ta nyau tũkoimagara tondũ rĩu maĩ ũraruta kũ ma gwĩthamba. Gũkũ ngaithũra kwĩna thĩna mũingĩ mũno, kwanza wa maĩ. Andũ arĩa matirethamba maitho marokĩra ũguo na nĩguo kwĩna rũkũngũ. Tũkĩaria ma twĩna wiki 3 tũtonete maĩ, na maĩ ma nĩ matũthumbũrĩte mũno kwaria ma. Kũringana na aikari makoretwo makĩrika mĩhuko-inĩ yao makĩria kũgũra maĩ kũrĩ arĩa marendia na mĩgogoteni ũndũ ũmwe na nduthi. Arĩa matarĩ na ũhoti ũyũ magĩtarĩria igĩrĩko iria maragerera kũmba mĩtũngi ng'ong'o kũgĩra maĩ kũndũ kũraya. Maĩ ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ kũgĩra kũrĩa magĩragwo, tũrareherwo nĩ bunda. Mũtũngi tũrerwo 30 kũrĩ wagũka rĩngĩ na kĩbaũ, no nĩwona andũ aingĩ matirĩ wĩra. Andũ aingĩ matirĩ na mbia icio. Gũkũ gũtikoragwo njũĩ hakuhĩ, tuge atĩ nĩ tũrĩthiaga rũĩ gũtaha maĩ. Kũrĩa kũngĩgĩrwo maĩ nĩ Kagoto. Kagoto kau atumia nginya na atumia nene akũrũ rĩ nĩ mekũhota kũigĩra mũtũngi ng'ong'o mathi makagĩre maĩ Kagoto. Wakati hakuna maji, Hawa wanatoka kama hapo wanaenda mpaka kilomita kama 5. Ta thaa ici ndokire guthandura mbembe ndacirora ndarigwo ndiraruga na kina nginya maĩ ndirĩ. Nĩ thĩna ũrĩa aikari aya mathingatĩte thirikari ya kaunti ya Naikuru kwarahuka na kũtuithania, makiuga nĩ gĩconoko kũrengerwo maĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Twamũkaĩra mũtũhe maĩ, maji ni uhai, hatuwezi ishi hivyo. Thirikari ya Naikuru atiriri, woi ni matuhingurire maĩ tu, maiga tukue na maĩ ni muoyo, na wasco thaa ici me hakuhĩ gũka gũthoma maĩ, kwaria marĩ no tũkĩrĩhage maĩ tũgacoka tũkahingĩrwo, matitũthikagĩrĩria tondũ o wamoria marauga nĩ thitima thũku nĩkĩ rĩu marenda tũrore nakũ ciana nĩ tũgũkĩendia tũkwendia tũgũre maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma wodi-inĩ ya Kĩamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Maabitha arĩa magurarĩte na makagĩa na mawathe matiganĩte marĩ wĩra-inĩ wao wa ũgitĩri nĩ magunĩkĩte na indo cia kũmateithĩrĩria gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wao marĩ wĩra-inĩ, kũrĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte gũteithĩrĩria maabitha aya nĩ itemi rĩa bata. Indo ici iria imwe ciamũkĩrirwo nĩ Douglas Kanja iheanĩtwo nĩ kambuni ya insurance ya Kenya Re cia mũigana wa mirioni 11 na ciũkĩte rĩrĩ maabitha a borithi matanyĩtwo gũkũngũĩra mũthĩ wa ngwatanĩro yao yothe tarĩki 20 mweri ũyũ. Kanja augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kwagĩrithia mũtũrĩre wa maabitha a borithi na gũthĩngĩcĩra ũgima wao wa meciria. As I have said from my speech, the National Police Service will continue to support you, and we are going to do whatever it takes to ensure that all of you, you are officers of the National Police Service, and we want to continue working with you. I have heard what Chief Inspector David said, his colleague has said. All of us, we are potentials of being or becoming disabled in one way or the other. So, I agree with you 100%. We must treat well those amongst us who are disabled, because you never know. And for that reason, the National Police Service, this administration, will continue to support you. We are going to continue doing whatever it takes. Tondu makiruta mawĩra mao nĩ macemanagia na maũndũ maingĩ, amwe magate maybe magũrũ, arĩa angĩ moko, arĩa angĩ magakorwo na nyamũ twĩtaga PTSD cimathumbũraga mũno, na tũrĩ haha ũmũthĩ kũ appreciate wĩra mwega wa borithi, kũmera makĩruta wĩra wao rĩ, ona ithuĩ ta society na Kenya rĩ no tũragunĩkĩra ho, tondũ biacara ĩrĩa tũrutaga nĩ ya kũ reinsure economy, koguo angĩkorwo kwĩna security njega ona biacara itũ no ĩragacĩra tũrĩ ho. Thirikari ya kaunti ya Kiambu no ithiĩte na mbere na gwĩkĩra matawa marĩa marahũthĩra hinya wa riũa kana solar thĩinĩ wa matũra matiganĩte itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia ũgitĩri na kũnyihia ngarama ya thitima. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte na hau kabere marahũthagĩra mamirioni ma mbeca o mweri kũrĩha bill cia thitima, ĩndĩ matawa maya ma solar nĩ maramahonokeria mbeca nyingĩ. Moses Ngigĩ nĩwe wĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kũringana na Gavana Kimani wa Matangi, thirikari ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩrĩha kambuni ya gũtambia thitima Kenya Power makĩria ma ciringi bilioni 1 o mwaka. Ici arĩ mbeca cia marĩhi ma thitima, ũndũ ũrĩa augĩte no nginyagia methe njĩra cia kũrenga mahũthĩro ma mbeca ici. Njĩra ĩmwe arĩ kũhũthĩra matawa ma sola mabarabara-inĩ. Ndĩrakorire gavana arĩa angĩ mararĩ mbere yakwa atatũ mathana mĩaka 10, andũ acio maraikaragĩra mbirũ ya thitima mwaka ũmwe ya milioni 700, milioni 700 cia kũrĩha mũndũ wa Kenya Power. Ndoka ndĩreka mathabu ndĩrorie ngĩũria atĩrĩrĩ, na mũnjokerie andũ a Magũgũni, milioni 700 nĩ mũraigua thibitarĩ nginya gũtirĩ ndawa, nĩ ũraigua nginya kũngĩona andũ matirĩhĩtwo mĩcara, nĩ ũraigua nginya gũtirĩ barabara. Mbeca icio ũngĩoya ũthiĩ ũkarĩhe mũndũ wa thitima kana ũngĩhũthĩra hakiri. Wamatangi augĩte ũũ hĩndĩ ya kũrugũria matawa maya matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo gĩa Thĩka, kũrĩa augĩte bata wa matawa maya nĩ atĩ ona thitima ciora marĩthiaga na mbere na gwakana na ũguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Tũgĩũka round 2 o ũguo tũtarĩte matũũra maya, tũgũka ningĩ tuongerere, tũgoka April tuongerere, tuongerere, tũhakikishe hatirĩ handũ hatarĩ na tawa mwega wa solar. Koguo andũ aitũ mũkorwo mwĩna ũma atĩ matawa maya nĩtũgwĩkĩra. Matawa maya mena ũguni nĩ gũkorwo ũrĩa tũrakoragwo hingo ciothe tũkĩbuata ũhoro wa maintenance nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ thĩ, tondũ tawa ũyũ wĩna guarantee ya mĩaka 10 na ona harĩa tũgũkorwo tũkĩũhutia no harĩa battery ĩngĩkorwo ĩna gathĩna na nĩ rĩrĩa gũkũbatarania. Aikari a Thĩka makĩgathĩrĩria mũbango ũyũ makiuga mĩhang'o yao ya ũtukũ ndĩkũhĩngĩcĩka na makĩria biacara iria ibataraga ũtheri ũtukũ nĩ ikũgacĩra. Rĩu niĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa matawa maya, tondũ nĩ megũtũteithia mũno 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 mũno. Bwana gavana hau nĩ mwĩkĩte wega mũno, na bado no tũkwenda ongerere matawa mangĩ, tondũ na haha kĩanda ũgĩthiĩ na haha ũguo gwakwa nĩ harĩa mũrĩmo hakoragwo na nduma nene mũno, ona tũgĩthiĩ tũkoraga na mĩkora mũno makĩria, angĩ makĩiya mananathi, angĩ makĩiya maũndũ mangĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na kũrũmĩrĩra thirikari kuga mahiũ nĩ megũthecwo njanjo nĩguo kũgacĩrithia nyama na kũhũrana na mĩrimũ, a Kenya mathiĩte na mbere na kũrigithio nĩ ndeto ĩno, kuona o mũthenya thirikari ĩroka na ndũmĩrĩri njerũ. Rĩu thirikari ĩrauga ndĩgũthecithia mahiũ ma arĩmi arĩa matarenda, ndeto ĩrĩa yonekete ta yumanĩte na kũmia mĩtwe kwa arĩmi aingĩ arĩa maratetia wagĩrĩru wa njanjo ĩno. Ikua wa Mboci na ndeto makĩria. Kuma njanjo ĩno yanĩrĩrwo, President William Ruto augire nĩ njanjo ya kũgacĩrithia nyama na wendia wa nyama nja wa bũrũri, na ĩgũkorwo ĩgĩthecwo mahiũ mothe ma ng'ombe milioni 22 na mbũri milioni 50. Hii Januari tunafanya national vaccination ya ng'ombe zetu zote, ng'ombe milioni 22 na mbuzi na kondoo milioni 50. Ndeto ĩno ĩgĩcokera o rĩngĩ kuma kũrĩ Minister wa Ngirigaca Andrew Karanja. Starting January next year, we are going to vaccinate all our animals, cattle, 22 million of them, and 50 million goats and sheep. And a decision has been made that all those vaccines will be procured from Kibawapi. Na kũrũmĩrĩra arĩmi kũregana na njanjo ici, amwe a atongoria ta Seneta wa Narok Ledama Olekina makĩregana na njanjo ĩno maitho-inĩ ma mũnini wa President Kithure Kindiki, ndeto ĩrĩa yonanĩtie arĩmi kwaga kũiganĩra na mũtaratara ũcio wa kũhe mahiũ njanjo. Mimi mheshimiwa Deputy President, kwa heshima, Ledama amesema ng'ombe yake haitadungwa, na mimi naomba tu tuachane na hii maneno ya kudunga masindano ng'ombe, kwa sababu sisi tunatumika kama guinea pigs. Bill Gates anazunguka zunguka huko akidunga mang'ombe ya watu ati kwa sababu ng'ombe na nyamba. Si endelea tu kunyamba. Wacanjaga ng'ombe ciacanjagwo mũrimũ wa ngothi na mũrimũ wa foot and mouth. Nĩtwanyitana? No mũrimũ ũcio wa kuga atĩ ng'ombe nĩ irathuria cicanjwo njanjo, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũninĩra ng'ombe. Rĩu rwĩmbo rũrũ rũkĩoneka gũcenjia na thirikari ĩrĩa yugĩte ndĩgũthecithia mahiũ ma mũrĩmi ũrĩa ũtekwenda. Not mandatory, it is voluntary. The farmer will be asked to, if you want to, your animals kuchanjwa, just like the way we did with COVID. If you want to be kuchanjwa, hakuna mtu anakulazimisha. Ihinda-inĩ o rĩu, thirikari no ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria gĩtũmi kĩa njanjo ici, ĩndĩ mĩrũri ĩno ĩragwĩra matũ-inĩ ma arĩmi mataramĩamũkĩra. Want to vaccinate our animals so that we can safeguard them, we can make sure that we don't have the diseases like foot and mouth, and the vaccines which we are using, as I said earlier, are based here, are made here in Kibawapi. Gũkĩrĩ ũguo, Arĩmi matigĩtwo matarĩ na mwerekera mũrũngĩrĩru wa gũthecithia mahiũ mao kana gũtigana namo. Rĩrĩ ngwatanĩro ya ndagĩtarĩ a mahiũ bũrũri-inĩ onayo yugĩte ndĩtaũkĩirwo bata wa njanjo ĩno gũtabanio guothe bũrũri-inĩ, makiuga ĩbatiĩ kũheanwo o kũrĩa mũrimũ ũrĩ. Rĩrĩ yorotete thirikari nĩ kwaga gũkuruhania ngwatanĩro ĩno, makĩũria mĩhang'o ya kũhe mahiũ njanjo ĩyo yambe ĩtĩrio na mũingĩ ũthomithio bata wayo hatarĩ ũteti kana kũhithĩrĩra maũndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Kũngĩ nakuo ekwĩrwo ana arĩa marekwĩrwo kũhithũkĩra abithaa wa tene wa thirikari Titus Muteti na kũmũbora ciringi mirioni 1.5 megũthiĩ na mbere na gũikara rũmande mwena wa Machakos gwa kahinda gwa thikũ kahinda ga thikũ 21 mbere ya mamenyekete kana nĩ mekũrekererio na bodi. Titus Muteti ũrĩa warĩ ndagĩtarĩ mũnene anyitirwo mĩgwate tarĩki 29 mweri wa kana mwaka ũyũ. Nĩ ekwĩrwo Dennis Ndolo, Wambua Kinyili na Charles Mutinda kũrĩa mateithĩrĩirio nĩ mũtwarithia wa taxi Duncan Wambua na thutha ũcio kũmũbora makĩria ma ciringi mirioni 1.5 kuma kũrĩ thimũ na bengi. Kũringana na mũcirithania wa igoti rĩa Machakos Sami Opande, ana aya megũikara njera gwa kahinda ga thikũ 21 nĩguo mamenye kana nĩ makarekererio na bodi kana aca. Rĩrĩ maabitha a DCI mathiĩte na mbere na ũthuthuria. 21 days within which I expect you to present the alleged report on your investigations. Mũingĩ wa Laikipia nĩ ũrĩtio gũtigĩrĩra ciana nĩ cianyita itemi ũhandi-inĩ na ũkũria wa mĩtĩ nĩguo onacio cigĩe na ũmenyo wa, na bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari nĩwe ũikĩtie rĩtana rĩrĩ kũrĩ aciari, macukuru na andũ agima matigĩrĩre ciana nĩ ciathomithio bata wa ũhandi wa mĩtĩ nĩguo mamenye bata wa marĩa matũrigicĩirie na ũgwati wa ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũgũmĩra bũrũri na thĩ yothe. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩte macukuru-inĩ matiganĩte matũũra-inĩ ma Laikipia ya rũgongo kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ riũa inene na ng'aragu kĩrathomithia arutwo na aciari bata wa kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ. With this tree growing campaign, we are calling it a tree growing and not tree planting, because the intention is to see these trees thrive and not just be planted and they die. With this tree growing campaign, we are hoping to plant 2,500 trees in the various schools that we'll be meeting. We will be working in 8 schools this time round. Miti katika mazingira yetu inatusaidia, kwa hivyo itatusaidia sisi hata katika shule hii kuendeleza yale ambayo ni mema, hasa watoto wetu waweze kusoma kuhusu umuhimu wa kupanda miti, kuhusu umuhimu wa kuishi na miti na kuhusu afya. This time round mumeamua kuja na miti ambaye iko na matunda, so it is automatic that baada ya muda mfupi watoto hawa wa shule hii wataweza kupata matunda ya kukula. Na riboti ĩyo ya bata wa ũhandi wa mĩtĩ nĩ ĩgũtũhe mweke wa kwamba gũikĩria o hanini tu, no ona twacokereria nĩ tũgũkorwo na mangĩ maingĩ marĩa tũkũmathĩire. Tũgakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Gĩkundi gĩa kũng'ethanĩra na ũgarũrũku wa rĩera na marĩa matũrigicĩirie kĩa Pan Africa Climate Justice nĩ kĩambĩrĩirie ngwatanĩro na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ na itanya rĩa gũciteithĩrĩria kĩmbeca nĩguo cinyite itemi kũng'ethanĩra na maũndũ marĩa maracũngĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Machakos ta ũrĩa Njeri wa Njoroge aratarĩria. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Machakos, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Pan Africa Climate Justice Mithika Mwenda augĩte atĩ kĩgomano kĩu kĩa ikundi ngũrani kĩrĩ na bata nĩ amu nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ gĩtugĩ gĩa kuonania ũiguano na ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi harĩ gũtwarithia na mbere mĩbango ya kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Of this is first and foremost to conclude that process which we started for the civil society engagement framework. And the conclusion will be the picking of the National Steering Committee, which is going now to be like the leadership of this engagement within the government and even within the development partners, and the coordination of us among the civil society. So we are going to ensure that that is achieved with this forum. Ikundi cia ateteri a ihoto cia ũmũndũ nacio ciugĩte ũgarũrũku wa rĩera ũthiĩte na mbere kũhutio na mĩthingi ya bamĩrĩ na njĩra itiganĩte, ũgathararia mĩhang'o ya ũrĩmi na ũguo gũcangĩra ng'aragu, na nĩkĩo harĩ na bata wa kũmenyithia mũingĩ itemi rĩao. So I've just come here so that I gain more knowledge and skills, and when I go back, I'll go and assist my community so that some of these challenges can be overcome. And also I've come here so that I can look for partners so that they can help the CBO to the community organization, so that we can partner in helping the community to overcome some of these changes. Oho, Mwenda nĩongereire atĩ gĩkundi kĩu gĩa Pan Africa Climate Justice nĩ kĩnyitanĩire na ikundi ingĩ ta Action Aid, na gũkinyĩra rĩu nĩ mahungurĩte kaunti 46 tiga o Nairobi gũthomithia mũingĩ na ikundi ici bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. We have been talking about really how do we trickle down the climate action? How do we take money at the local level? How am I going, is this process going to benefit the communities, the small older women farmers at very local level, fisher folk in Lake Victoria, the forest communities in Ogiek, and those others? So that's very important. Yes, money was released. The question is it reaching the people as it was desired? Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge. Tũrĩ ici ciĩgiĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mũtongoria wa kĩama kĩa ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie kĩa Green Thinking Ndagĩtarĩ Isaac Kalua nĩoretie gũtigithio wĩra kwa atongoria a rũhonge rwa mĩtitũ nĩruo KFS, akiuga atongoria aya nĩ maremetwo kũgitĩra mĩtĩ na ningĩ gũkorwo makĩendia mĩtĩ ya mĩtitũ nĩguo megune. Kũringana na Kalua, kĩoneki gĩa president harĩ kuongerera mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩ o haraihu angĩkorwo atongoria a mĩtitũ arĩa mabatiĩ kũmĩgitĩra nĩo maracangĩra harĩ kũmĩananga. The trees that are cut in our forests, the timber that is produced to do the biggest construction, just because someone is in authority as a chair of Kenya Forest Service, conservator being misused. In fact, I should be calling for those people, sincerely speaking, to resign if we have to change the culture of our country. The issue of grabbing land in forests has been... You haven't heard a thing. You haven't heard anything about what happens in the forest. Big names that you will be ashamed to know that they did this. And it's not now. It's been happening over the years. There are people, there are constituencies that are inside the forests. But do two wrongs make a right? They don't. Tũgĩtigana na icio, aikari a itũra rĩa Ũmande kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mahũmũkĩte thutha wa thirikari kwambĩrĩria waki wa barabara 7 iria irahingĩtwo nĩ mũthũngũ kumana na ngucanio cia aikari na mwene rũnyanjara, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari aya gũthiũrũrũkaga kilomita nyingĩ magĩthiĩ taũni ya Nanyuki. Aikari aya makoretwo makĩremwo gũkinya mĩgũnda-inĩ yao, gũkinya ndemu gũtaha maĩ ona kana gũthiĩ taũni-inĩ ya Nanyuki, kuona no nginyagia mangĩrathiũrũrũkire rũnyanjara-inĩ rũrũ kũrĩa mwene arairigĩte na thitima na kũmagiria gũtuĩkania kuo. Wairimũ wa Njogu no atũharĩrie riboti ĩno. Gĩkeno kĩa aikari a itũra rĩa Ũmande kaunti-inĩ ya Laikipia gĩtirahithĩka mothiũ-inĩ mao kuona nĩ meyumĩrĩtie kwa ũingĩ nĩguo kũruta ũira kũrĩka kwa ngucanio gatagatĩ-inĩ kao na mwonjoria ũmwe mwene rũnyanjara marigainie thutha wa barabara 7 nene kwambĩrĩria gwakwo. Oho makenete kuona nĩ mekũhota gũkinya mĩgũnda-inĩ yao kuona mwonjoria ũcio nĩekĩrĩte thitima ya kũmagiria gũtuĩkanĩria rũnyanjara-inĩ rũu magĩthiĩ mĩgũnda-inĩ yao, noguo marabatara kuoha thabarĩ ndaya. Hii barabara ilikuwa imefungwa pale juu na wazungu wenye wamenunua haya mashamba, na baada ya area MP kuingia katika hiyo mgabano pamoja na area MCA Sasa wametuletea tinga na sasa barabara inaendelea kufunguliwa, na tuna matumaini makuu sana ya kwamba hatutakuwa na hiyo mgogoro katikati ya wenye wanakaa hapa na wazungu. Mongereire na kuuga atĩ kwa ihinda nĩ makoretwo magĩthiĩ kũraihu gũtaha maĩ rĩrĩ itũũra rĩu rĩrĩ na rũĩ rũnene no barabara ya kũmakinya kũu ĩrarĩ hinge. Fika pale mtu anakuja kukuambia hapa ni trespass. Trespass kwenda kwa hii sasa hii bacon mimi wao wamekuja hapa miaka 3. Mimi nimeishi hapa miaka 30. Kati yao na sisi hii hakuna mahali bacon kwa hii chapa sijui. Kwa hivyo kukunja ati waliweka pale gate. Walikuwa mpaka wameweka gate. Ati wanatufungia barabara wanatuambia ni trespass. Aikari aya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS mamatangĩkĩre na ihenya kuona mĩgũnda yao nĩ ĩratharĩkĩrwo nĩ njogu iria iramaiga ũgwati-inĩ na gũthũkangia maciara mao, ũndũ ũrĩa ũramaiga ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Tunataka iwekwe hii madofu iwache kukuja kukula chakula zetu kwa mashamba. Sasa mwaka ingine tukilima tulime tukiwa tunalala, kwa sababu miaka mingi tunalala nje. Sasa fence ikiwekwa tutalala tukiwa poa, chakula yetu itakuwa mzuri na itakomaa. Kwani sisi tumekaa hapa na wanyama wamesikia tumeua hiyo wanyama. Ate wao ndio wamekuja hapa kuwazuia. Ate sijui wao ndio wanajua mambo ya wanyama sana, hata sisi tunajua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Irimũ wa Njogu. Kũngĩ kuo thibitarĩ nene ya Kajiado ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune nĩ matwarithĩtie na mbere kambĩini ya thikũ 5 ya mũingĩ kũheana thakame. Mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere kaunti-inĩ ya Kajiado nĩguo gũtangĩkĩra thĩna ũyũ mathibitarĩ-inĩ ma kaunti ĩno. Nduta wa Buthia no ũtwarĩrie riboti ĩno. Ũnyihu wa thakame mathibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa maragũmĩra ũtungata wa arwaru mathibitarĩ-inĩ, kuona arutwo nĩ mahingĩte thukuru na kaingĩ nĩo manyitaga itemi inene mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa thakame. Rũhonge rũrũ rũroria mũingĩ wĩyumĩrie na kũheana thakame amu nĩ ĩrabatarania. Ona kũrĩ o ũguo, thibitarĩ mũnene wa Kajiado ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ mambĩrĩirie kambĩini ya thikũ 5 ĩrĩa ĩrongoreirie kuongerera thakame mathibitarĩ-inĩ, makĩria rĩrĩ tũrĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ rĩrĩa kumĩraga mĩtino mĩingĩ. Mostly you'll find that people require blood at times, and they end up having to talk to people to try and donate blood for them, and they have difficulties in getting the people. One thing one has to understand is when you donate a pint of blood, it's very useful in the sense that it could save or it will save a life. Aikari a kaunti ya Kajiado nĩ morĩtio manyite itemi harĩ kambĩini ĩno. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ makiuga thakame ĩyo nĩ ĩgũteithĩrĩria gũtangĩkĩra arwaru mathibitarĩ-inĩ. Katika hii msimu wa Krismasi tunahimiza watu wajitokeze kwa wingi, kwa sababu visa vingi vya ajali zinatokea na saa ingine tunakosa damu, maisha inapotea. So watu wakijitokeza kwa wingi hususan tutaweza kusaidia maisha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia. Gĩkundi kĩa arutani na athomi kuma Nyahururu kĩrathingata aciari gũteithĩrĩria ciana ciao kwĩruta kwandĩka ng'ano cia gwĩtungira hamwe na marebeta. Maugĩte gwĩka ũũ nĩ gũteithagia arutwo kũgĩa na nyota ya gũthoma mabuku matiganĩte, kwandĩka oro ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia gĩkĩro kĩao kĩa mathomo. Peter Mwangi ena riboti makĩria. Arutani aya maugĩte aciari marĩ na itemi inene harĩ gũteithia ciana ciao gwĩtungira na kwandĩka ng'ano na marebeta makĩria ihinda ta rĩrĩ marĩ mĩciĩ. Arutani Agnes Wahome na mũrunawe Caroline Wandera kuma thukuru wa mũthingi wa Nyandarua Boarding maugĩte gwĩka ũũ gũteithagia arutwo kũnyotera gũthoma mabuku matiganĩte nĩguo kũgĩa na ũmenyo makĩria wa maũndũ ngũrani, gũtaũkwo nĩ rũthiomi o ũndũ ũmwe na kwaramia mwĩcirĩrie na muonere wao wa maũndũ. Kwa wazazi ni jukumu letu tuwaelekeze kila wakati, na wanapotuitisha kitu ambayo ni ya kimasomo tukue wa kwanza, hata kushinda walimu tuwe wa kwanza, tukue kipaumbele ya kuwapea zile vitu wanahitaji wakati wa kusoma. Kwandĩka nĩ kuonania ũrĩa meciria maku ũreciria, koguo hĩndĩ ĩrĩa arahota kwabanga ideas in composition writing nginya mathomo-inĩ make akoragwo akĩhota gũbanga wandĩki wake na ideas ciake hĩndĩ ĩrĩa araihũria ciũria. Koguo composition na insha no cihote gũthima kiwango kĩa mwana, mwĩcirĩrie wake thĩinĩ wa gĩthomo gĩake. Inawaathiri katika kuongea, katika matokeo ya mtihani. Matokeo ya mtihani upande wa Kiswahili kidogo yanakuwa chini kwa sababu lugha pia ni hawaandiki vizuri. Wanaweza kuwa wameathirika na lugha ya mama ama na Sheng. Na pia wanatumia Kiingereza sana. Unapata wameambiwa andike insha, kisha wengine wanaandika insha kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ ũyũ wa Nyandarua Boarding thutha wa arutwo erĩ kuma thukuru-inĩ ũyũ kũhotana kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kwandĩka ng'ano cia gwĩtungĩra na marebeta marĩa mathaganĩtio nĩ tabarĩra ya Newspaper in Education na muoroto wa gũteithĩrĩria arutwo gũthoma na kwandĩka ng'ano cia gwĩtungĩra. Ũhoro ũcio wa kwandĩka nĩ ũteithagia ciana gũkorwo cirĩ creative, tondũ ciana nyingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo cikĩ watch movie a lot of time nĩ ciremetwo nĩ kũhota kũ apply real life situation in the writing. No hĩndĩ ĩrĩa ciana cia keep on practicing, cigakorwo cikĩ encourage creativity ya gũkorwo cikĩciria maũndũ na njĩra ndikĩru makĩria. Kila siku tunawapa hiyo motisha wajaribu kusoma vitabu, kwa sababu wakiwa na uzoefu wa kusoma vitabu angalau wataweza kujua lugha na watatumia lugha hiyo katika uandishi. Wazazi sisi tunaachia walimu, tunafikiria kazi hiyo ya kusoma ni ya walimu peke yake, lakini sisi pia tuko na uzito na tuko na uwezo kwanza ya kuwapea motisha. Ahotani a gĩcindano gĩkĩ mehotanĩire mbeca baribari na angĩ makarĩhĩrwo bithi ya thukuru ya mwaka ũkĩte. Ngĩribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo, Wanjirũ Meta wa Al-Hakim ũmũthĩ aranĩirie na atumia kuma itũũra-inĩ rĩa Kamunyũ-inĩ Gatũndũ ya rũgongo arĩa mamathaga ũboco wao ngurumo-inĩ cia ndũma. Atumia aya maratarĩria ũrĩa wĩra wa ũrĩmi wa ndũma na wendia wa ndũma ũkoragwo ũtarĩ. Ndaugire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo. Gũkũ ndĩ nĩ itũũra-inĩ rĩa Kamunyũ-inĩ, gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, na gũkũ ndĩ nĩ ngurumo-inĩ cia ndũma kũrĩa njũkĩte gũcemania na arĩa methaga cia kũnungia gĩtũngũrũ kwao mũciĩ kũhĩtũkĩra ngurumo ici. Mũgũnda nĩ nĩmaga mũnene hanene tondũ rĩngĩ ngũka thaa 2 na ngoimĩra thaa 8. Tũrokaga gũkũ thaa 2 cia rũcinĩ, rĩu tũkarĩma tũgakinyia thaa 7, tũkaigua ningĩ tũkahurũka rĩngĩ, ongorwo nĩ hanenanene tũgakua kĩndũ gĩa kũrĩa tũgaikara thĩ tũkarĩa tũgacoka tũgacoka o mũgũnda. Atumia aya makomboraga mĩgũnda ĩno na gũcitua ihumo ciĩ mathĩro, na rĩrĩa wĩra waingĩha mokaga nginya na ciana ciao iria ikinyanĩire mĩaka ya kũruta wĩra nĩguo gũteithania wĩra-inĩ ũyũ. Maita maingĩ gũkũ ithuĩ tũkomborithagio kapotion ka makinya kuma 4 5 3,000 na ũraihu wako. Ĩ hihi thũgũrĩ ya ndũma nĩ ĩrĩ umithio? Ndũma maita maingĩ gũkũ ĩkũraga na mĩeri 6. Ndũma njega biũ mĩthondekete, ndũma ndungu njega, ũkũhota kũbanga ndũma ĩyo kuma ndũma 3 ndũma 4. Ndakũra ndũma rĩ, nyendagia cia ciringi 1,000. Baida yakwa rĩ, rĩngĩ nĩ nguona ya ciringi 500. Ndũma ici hĩndĩ ĩrĩa ciakinyanĩria rĩ, nĩ twendagia o mbeca cia kũhota gũtũteithia, na kũngĩ tũgakorwo twĩna kũnini na tũgakomborerera kũngĩ. Na tondũ gũtirĩ wĩra ũtakoragwo na mĩhĩnga rĩ, nĩ hathara irĩkũ arĩmi aya macemanagia nacio ũrĩmi-inĩ na wendia wa ndũma? Koragwo rĩmwe kwĩna hathara ya ndũma tondũ kwĩ hĩndĩ kũngiura mbura nene mũno ta rĩu ta ĩrĩa ĩroirĩte, rĩu ndũma icio ihane ta rĩu maĩ macio ma burandi mũno, tondũ nĩũrona nĩ kũndũ kũigananu. Maĩ macio rĩrĩa marĩ burandi rĩ, ndũma ici inyue maĩ mũno rĩ, Nĩ mũkũremwo nĩ kũiruta tondũ kwĩna maĩ ma kwaraha. Rĩu maĩ macio magiria mũirute na ihenya rĩ, mũrĩciruta maĩ macoka thĩ, nayo mũmenye nĩ mũgũte nyingaingĩ tondũ nĩ mũkũrenga pati ya ndũma ĩmwe mũte nĩ tondũ wa kũbutha. Tabarĩra-inĩ ya kiumia gĩkĩ ya Kenyũ na Kenyũ tũgakũngũĩra atumia aya nĩ kwaga guoya wa gwĩtũma na kũgeria gũkũ magĩtĩkia atĩ gũtirĩ wĩra na kawĩra na Kenyũ na Kenyũ cianagĩra nda. Wadrometa wa Al-Hakim, Inoro TV. Mwiroreri uthiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro mĩaraho twambe tũikirie o hanini nĩtũracokereria. Na rĩu tũkĩingĩra iharo-inĩ, timu ya Githurai All Stars nĩ magatĩte tigiti wa finals mbĩtĩka-inĩ cia Governor Sakaja Super Cup arĩ thutha wa kũhũra Shauri Moyo FC na bao 3-2 hwae waira kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ Githurai All Stars maragata tigiti ũyũ wa finals kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya Kevin Njuguna na Edwin Ng'ang'a arĩa mahũrĩte bao 2. Rĩu magatũngana na Kawaski FC arĩa marahũrire South Sea Rangers na bao 1-0 igĩbungwo nĩ mũthaki Ali Malache mũthenya wa rũciũ. Mwena wa airĩtu timu ya South Sea marĩ na gĩathĩ na Nairobi Starlets thutha wa kũinũkia kĩbarage na mĩkwanjo 9-8 ya penalty. Nao Nairobi Starlets makĩhũra Tuk Raves na bao 3-0. Ici nĩ finals cia mĩena ya irathĩro na ithũĩro rĩa kaunti ya Nairobi. Kama vijana wa grassroots tumeandaretiwa, lakini tunaijua juu huku chini ndio talanta iko. Sasa hii nasikia port kwa finali ni vijana tu wasilose, tukienda hapo mbele tupige finali vile inatakikana. Nashukuru sana kwa Sakaja kwa kutuletea tona. Mimi na feel better kwa hii win ya leo juu ukiangalia kwanza asubuhi tumekuwa na match nyingine, lakini tumeweka mentality ni ya design, lazima tufike finali, na ndio maana nime work hard nikapata hiyo bao. Mimi kibinafsi na feel nimebeba timu yangu. Sasa hivi mpira unakamilika ndani. Mbĩtĩka cia rigi nene bũrũri-inĩ FKF iratanywo gũkorwo igĩikĩria thutha wa wikendi ĩno yũkĩte kũhe athaki ihinda rĩa gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ. Mwandĩki witũ Wellington Waweru nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa mũrũgamo wa metha ya rigi ĩno ũtariĩ. Rigi nene ya mũbira gũkũ bũrũri ya FKF nĩ ĩratanywo gũkorwo ĩgĩikĩria tarĩki 22 Dithemba-inĩ ĩno na gũcokereria tarĩki 4 Januari mwaka tũrorete wa 2025. Timu ya KCB nĩyo ĩtongoretie na pointi 24 ĩkĩnyitanĩra na timu ya Tusker ĩrĩa ĩna ngucanio ĩmwe keheri-inĩ. Police FC nĩ ya gatatũ na pointi 23 onayo ĩrĩ na mbĩtĩka keheri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu timu cia Posta Rangers, Ulinzi Stars na Bidco United cirĩ ũgwati-inĩ wa kũharũrũkio ngathĩ kĩmera gĩũkĩte. Murang'a Seal nayo nĩyonanĩtie icoka ciao thutha wa gũcinda ngucanio 2 kĩrũmanĩrĩrio. Ryan Ogam kuma Tusker nĩwe atongoretie harĩ athaki arĩa mabungĩte bao nyingĩ ena bao 12. Francis Kahiro wa KCB, Brian Mishira wa Shabana mena bao 7 o mũndũ. Benja Nyamawi wa Bandari na Moses Shuma wa Kakamega Homeboys mena bao 6 o mũndũ. Matthew Tegesi wa Shabana na Emmanuel Osoro wa FC Talanta mena bao 5. Ngucanio cia Jumamothi nĩ timu ya KCB versus Mara Sugar, Posta Rangers versus Tusker, naguo mũthenya wa Kiumia Murang'a Seals igatũngana na timu ya Talanta FC, AFC Leopard versus Bandari, Ulinzi Stars versus Nairobi City Stars, huko Bidco ĩkĩnyita ũgeni Sofapaka. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wellington Waweru wa Wanjikũ. Tũgĩthiĩ na